Kĩganda gĩkĩ kĩa ũthondeki wa mbaũ gĩa Komaza na kĩrĩa nĩ kĩa Mũmwe kauntĩ-inĩ ya Nyandarua gĩtanyĩte kũhingũra arĩmi maitho na kũmathomithia ũrĩa mangĩthondeka mbeca kumana na ũhandi wa mĩtĩ na kũnyitĩrĩra itugĩ inya cia ũkũria wa thirikari. Julius Kamau ũrĩa nĩwe mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa mĩtitũ gũkũ bũrũri-inĩ aroiga ũndũ ũyũ ũgũkorwo ũkĩmateithia harĩ kuongerera ikĩro cia ũkũria wa mĩtĩ akiuga nĩ magũtigĩrĩra nĩ mamahũra njeki na njĩra itiganĩte. We also are supposed to work with the farmers or the tree growers and the private sector in providing first a good enabling environment for them to be able to invest, but more so provide the linkage and facilitate them in doing their business, but more so also becoming good ambassadors for the tree growers who are the farmers to ensure that they have incentives that will help them to continuously grow their trees on their farm. A unique one because they have built their business idea based on wood supply from the farmland. Muoroto mũnene wa kambuni ĩno nĩ gũteithĩrĩria arĩmi kuma kaunti-inĩ itiganĩte gũtaũkĩrwo moguni marĩa maumanaga na ũhandi wa mĩtĩ oro ũndũ ũmwe na gwethera arĩmi thoko gũtarĩ gũkuruhania mburũka. Matanya maitũ nĩ gũteithia mũrĩmi kũgĩa na thoko ya, ya mĩtĩ yao, thoko ĩtarĩ na ĩkũmahe mbeca cia kũigana kũringana na ũrĩa thoko ya mĩtĩ yagĩrĩire nĩ kũrĩhwo. Support them to grow the trees and link the farmers to the market. And the private sector do its best to also commercialize those products and ensure that a fair share of their proceeds actually benefit the farmer. Kwanjĩrĩria gwa kĩganda gĩkĩ nĩ gũtanyĩtwo kũguna makĩria ma andũ matanyihĩire 500, ikinya rĩrĩa rĩtanyĩte kũhũrana na wagi wa mawĩra gatagatĩ-inĩ ka mbeũ njĩthĩ oro ũndũ ũmwe na gũkũra kwa matũra marĩa marigicĩirie. Njeci rĩu nĩ ngenu tondũ kĩganda gĩkĩ kĩna andũ makĩria ma 50, ngwĩciria nĩ kĩndũ andũ 70 mandĩkĩtwo gũkũ, andũ 70 mandĩkĩtwo gũkũ. O mũthenya gũkũ nja kũrĩa tũragetha mĩtĩ ĩno rĩ, nĩ twandĩkaga andũ angĩ arĩa mararuta wĩra wa kũgetha mĩtĩ na nĩ makĩria ma andũ 100 o mũthenya. Koguo ngwĩciria kwĩna impact nene harĩ arĩmi na harĩ kaunti ya Nyandarua. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.